Muthunguthe special o wa gatatu tukigangara aye
rainuka we. Jagi. Andi jito. Kamamu. Kanaka. Inda. It's a very royal, rural articulation. Leo wa Joseph Kariuki wake arutara mwanzo. The original role wetagwo Kari. Wakameme kayuka mwige muthenya wa Wednesday. Tuthunguthe Wednesday JKA Messenger. Kama kawaida kamanda wa JKA iko wima. Maunange. Ya burabeli ya kuria rukungu we. Ndoce ti mwega. Soke ukenda cina nyamega. Kureria tu. Letioka kwega garaje tago bodi che Gathaiya Dennis. That was a Ngoni Thuita. Good afternoon. Wednesday tariki 5 mwezi wa Oktoba mwaka wa 2022. Oh yes. Mwezi ni mwezi 5. Ile deadline. Sasa hii ndio the faith ile ukweli. Is the fifth. Yes. Ni maundu maige makona deadline cia muthenya wa umethe. Na no hakona gucengana tariki ici. Atiki de hadu reke gwite. De hadu di. Letoyo kakwegangara kuma riu nginya cihande thaa 10. Oh yes. Na gererio ni timu canjamuka baby top wa Kirumba. Oh, she is back. Where she is back. Where was she? Akiuga ri arari o mumuhumu. Yes. Akiuga tirairi. Aiwa akiuga arari gicagi-ini maratahaga mai. Yes. Menda kizangla. Otwe bia. Twinacio. Mbeca twinacio kiondo twinaka. Yes. Uguo twina mbeca muthenya wa muthi 300,000. Ahotani tumanegererio mundu 300,000. Yani bonus tuheane cigana umuthi. Ila turariki. Turae 43. Mwada thirikinya 45. Yani agico sigithia nĩnjega na mũndũ no ambe atege tũrĩ ithano. Ndai na kada eto Willis. Cina mbembe. Arĩ gũkimbũra njĩire nĩ ramũkĩirie 45 ciake ira. Yes. Hau akĩrĩ sawa. Njĩire he. Ndaiguire. Yes. 45,000. Ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa wĩkĩre paybill ya 50 70 90. Account nĩ K. Paybill number rĩngĩ nĩ ya 50 70 90. Account wĩkĩre K. Harĩa ha mbeca wĩkĩre ciringi 99. Bonus ũmũthĩ nĩ 45,000 na wahotani tũmanengererio mũndũ 300,000. Ũkorwo wĩ mbeca-inĩ ũmũthĩ. Mũthũngũtho Wednesday. Tũkĩgangara. Ieni. Ndio. Rĩu nama ni mutegori. Nama ni mutego. Yes. Ucio ni mundu. Ni mundu etagwo Namani Mutego. Na ni atwaritwo hathara. Ati mukenu. No amutwara hathara. Utie mundu hathara engike. Hathara ndikenagia mundu. Ni okenia. Ni akoretwo agiaka riri. Ni wona wakinya haria Juja. Waingirira overpass iguru ri. Umete na ndo utuikani ucoke mwena uyu ngiri. Ukirani uhetukere ye hauri. Uhetuke oku igwetwo Juja ki. Othio thietari etorathie Juja family eje no coke kaumirira murera wa ndaraca na thutha. Yes. Utuikanire kuria kwa makongo. Kira cukuru ihodie kana ito kona buruku. Wathianga ni ukora taoni ho ito mathito. Mathito. Yes. Riu Namani riu ni akoretwo na mwako ku mathito ni ariga kugura cia yaku inya inyitanite. Yes. Ni hindi ya develop. Akuretaga tene we no ni arongereire inge igiri. Iwe na kuota inya no nayo ni eka. Yes. Akirisha ba. Na gatobora nginya riri. Undu guthondeka riu greenery.
thondeka mboga what have you mahoho yes ni nginya ni akurima acio ni ararima already agiakaga nani arajia guikara ku exactly ni muciaraka kana ni cia mukombo ni muciaraka ake muciara riu ku nake ndungiaka nyumba gatagati ka mugunda abana no yenda rwere-ini biu ona mundu angigura broti igiri aiganagiria nyumba ino imwe ati hari undu ungiuka yes no kametura ati ono ngeneana guku ri no gutigwo na njarico na na njira gutiri muyo ku wakaga nyumba kiti ogwo ani ke mwako naguo ri ni uhuthagira kindu gitagwo mai of course wega actually ndo maanda estimate cost ya mai muno no giaka ni ubatio factor mai tondu ni mathiaga maingi kwaja mwako riu ukiri na mahiga na thimiti ri mai no nginya mari huthika ni uri koroga chata imwe igiri ri hapo utamwanga manji mai ni ukuhuthira riu ni ukigura guraga na mani na ni arabangite gukoroga riu chata ya mbere gatoni agekite gatangi karia getagwo gacaitire ni undu wandu rai mutakinyite hau ri mundu agiaka ni akaga gatangi semi permanent gaturafu yes tondu thutha wa horo riu itangi uri twaro kuria nyumba iguru kana wakire tawa andu makaga tawa andu mameka especially flat roof riu mai maraigiruku kuria iguru riu ni agiakite gaturafu kau na tikanini we tondu gatangi karia kite hau ri ati kwa kuingira karori kari tangirinya kauti kanini ni kienjere wega na ke riu da hau mai ndangithina ni mai ma mwako yes uria kwa ita mai tondu in the next 1 or 2 days yaragifangite gukoroga yes no riu thina urokire riri no kabi na ni ukoretwo ukigia andu in recent days ni undu wa riua urororia ng'ombe nginya ma estate-ini iri ndiracemana ona thiku iri ndiracemanania nao guku guo nginya Nairobi yes ngugiciria no gugietha rice ni rice me no hiu wao tondu kuria riua nirikindire kiarite we ni nduracemania na ng'ombe we nyingi ni manyitithania ng'ombe wakwa ni ng'ombe ta 300 yes iria cikire na rori maigana ona yes yakitukira hau hana mani ng'ombe ri ciatinda riua-ini ni thaa 8 maya ni mai kwa na mani ino ni thigingi tua ng'ombe kunda mai maya na mani ma mwako kunda ma ni ciakora githima ingira mboga-ini getha hakugi ciambe cietane na iguru kai mututhuri wa ithima weru-ini na turutirira o ituamba-ini kuje ciona ngirini ya kabici na matharu na ni maheagwo mai cirameragia kabici ta riri ta capsules igatumwo kirenda kabici wa namani cirameragia ta capsules iraigua tari muthuguiti yes na itharu rwi mathaina marugamite hau ng'ombe ihune yes na mani gucirio kembo waku ri kwina ng'ombe 100 kwao waku igekatia hiyo ko hari ori ndiajunjera kianjuke na mani gukinya hau ri mairi ni kuinikiriria mbogari hakuhi nuthu wekeri ahandite ri ni ngethe ona ng'ombe ni itinikire ciaria na cianyua cikihunire ciaria na ciikurukia kuma nginya na gia guikurukia na mani ri mimi tamaliza nyinyi yote kujamba kukulisha ng'ombe kwa shamba ya mwenyewe madhema kama habari gani mzee mtu na saka na salamu doi salamu ya changapi doi yake ngoja kwanza sobo la shela yake sobare iko namna gani unaendelea ya nini hii shamba mnakulisha ng'ombe yenu ni yangu lakini mnauliza swali moja mzee najua sio baya ule anaitwa Kantai wale ndio yan mimi naitwa Lemiso legerai
Hii naye pale unaona naitwa Musa wale lengupai. Sisi na kwa pamoja na mwana hiyo. Na ule mwingine naitwa ile ndio na kijana ya familia kina Soipan. Sasa wewe na nani? Panya uliza mimi nani wewe? Fanya ngani mnauliza? Mwanaulia umondo bugwa mwe wake. Kaendo no voice. Kaendo no voice tena mwenye nyo. Msempona naweka sauti juu na sisi sarweki juu. Pana imse na kasirika na mwana. Ndio arati hagotiha. Arati. Takwa muma. Na pata msemo na kuja wengi suge kuja tunaongea peke yako. Pani wewe kuna uoga sisi hapana watu mbaya. Mimi wewe kwanza sitaki ongea na wewe ndio ile mwingine. Ile sana hapana najua Kiswahili. Ile mimi najua Kiswahili hapa ni mimi tu. Kantai wale ndio yan. Agefatira theri agithweri. Hii ingine hapana najua ile wala shilai. Wewe sishika kitu. Ngoja ongea naye. Wewe ni nini wewe? Mama. Tabala nati. Aje ushede. Sana kwambia hii sasa sema ile kitu nataka doi. Mimi nyasema nyamnya hii. Hii shamba mmelikulisha kwa mboga yangu. Yote tahesabiwa nyinyi mnalipa. Manje mimi nanunua. Sasa waje nugulisa mse. Kwa sababu naonekana wana mse na soma sana adui. Kwa lisa to so kwa baya na adui. Maji ni ya Mungu. Mumea ipe mea kwa shampani ni ya Mungu. Na mandili ya kwa batia sukari. Hii ng'ombe naye ni ya Mungu. Fitu ya Mungu ikipatana shida kwa hafi doi. Ni agorokia ni agorokia. Ngombe mamundo. Nyini ngumutama. Ndio ya maana kama mwanate. Nyamanyisia kumana kanila munoi. Aya iluale ya mora murozi. Ona ni demorozi. Nirake mena onokoromo la ngandamaria. Kana ajogu. Namondo todo no iba tu na kinyalo inano. Ero lai muse elesa sisi pole pole ile kitu meruhusa. Alafu ndio tujue. Kwa sababu ng'ombe ni yetu. Kuna kitu wanahusia sisi. Mboga ni yangu. Sasa mboga ni yako na namna gani kwani wewe na mea mboga? Hakika Mungu na ameesha mboga ni kama nyasi tu. Kuna tu ofoli. Dayo. Mara ile jone ngavi. Yero. Nini mnafanya hapa nyinyi? Ero nyinyi na nani? Pona mnakuja mnakasirika namna hii? Sisi ni wewe ndio nani? Kwa hiyo no, ni wacha nana kufananisha. Ama wewe ndio nani wa matangi? Mwenye kama ile mtu naongoza hapa nasikia naitwa wa matangi. Papa ndio wewe ngole maana haya. Ndio no ni momena go. Oriri ake maiki ya gono na ole ule no igwa ng'ombe cithie borithi ciatigwo kwao kwa namani igatha kiria gitigaru kogiaco kanirio ene ng'ombe ri kutuku kurari tiri mutheri ciramunyite nginya agiero bande ira ndono poicho igira ng'ombe ciao na mathie pio Meka pia udhenia ndo. Na mani. Mnajua makosa yanyu nyinyi? Sasa hiyo makosa gani mnasema? Najua sielewi. Sijui kwa nini mnakasirika. Tena sisi ndio tumekula mboga ama ni ng'ombe? Shika ng'ombe. Ela owa jara 47 kameme kayo kamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega all moran 99.9 FM Kayo kamoinge simply the best.
Aya ndo mungezia na mundu uhoro ucio no kurituhire we mundu utigana no uhoro ucio tu ye kana wanakora mundu akirumana nongi no riu umundai na material mairumi oya muruma kamwira onawe kamuruma regia kamwira kwaja wewe maita meri okabio cio kodiro nao mena ng'ombe icio ri rä bodi matingä manyita na ng'ombe maitware ku ndä mbia ciaku ciringi 300 mũhotani ũraingĩra thimũ-inĩ ũgekĩra paybill ya 571090 paybill ya 571090 akaunti ũgekĩra K mbeca ũgekĩra ciringi 99 wena mbeca cia hotanio mũndũ 300 na bonus ũmũthĩ nĩ 45,000 nĩ tũheanire bonus ithaa bandu tũheane thaa 7:50 ni ile tigĩtie ndagĩka rĩu ona nĩ ĩmwe ndagĩka ĩmwe na nuthu Yes. thaa 7:50 tũrambe tuneane bonus cia 45,000 yes wekĩra ciringi 99 harĩ paybill ya 571090 madha ijiria ana mani ati kama na kasirika sana msee sisi naweza tafutia wewe mtito ni mtito naweza tafutia wewe mtito airetu soko na mingi kamwe muiretu K24 plus app ino we ni umigwateire thimu-ini yaku angoro nduru regwatira ingira thimu-ini uthi haria Google Play Store kana Apple App Store download app ino umikire thimu-ini yaku we nayo kene kwĩroragira TV uthikiriria radio cia Media Max ta kameme kayuka muingi ona kwĩrorera mubira wa EPL live thĩinĩ wa EPL maskani wegwatira app ino ya K24 plus app Muthenya ni Wednesday thĩinĩ wa Lotto na muthenya wa Wednesday nĩ gũkoragwo na Lotto Mega Draw wona wotha Lotto na ciringi 99 umuthi we no wihotanire thĩinĩ wa Mega Draw iria ĩgwĩkwo thaa 4 cia ũtukũ uthe Lotto na ciringi 99 we nawe wihotanire ciringi milioni 10 na wongererwo bacici ya milioni 2 igũrũ ĩyo nĩ toto ya 12 million umuthi thĩinĩ wa Lotto no kũingĩra thimũ-inĩ wĩkĩre paybill ya Lotto ya 77700 account ĩkĩra rĩtwa kameme mbeca wĩkĩre ciringi 99. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Jetagwo Susan wa Mwangi, mutaalamu wa githomo Petans Technical College, iria arutwo othe aria marenda gwika kothi ya hotel and catering maroka ni undu ni tuhotete guthondeka restaurant ya kiriu iria ina international standards ya kuhotithia kufundithia arutwo aitu guserve local tourist, international guest o hamwe na dignitaries makihuthira trolley service, guidon service na hot kitchen ina facilities cia kiriu cia kufundithia chef aria mekuhota kuruga mithemba yothe ya irio. Tufundithagia frabita, pineapple, banana na vine grit. Toguo tu, our training in the bar kuhota go train wine mixology, guthondeka wines tofauti, baristas aguthondeka beverages ngũrani. Kothi ĩno ĩthomithagio nĩ arutani a gĩkĩro kĩa igũrũ. Tusherere Kiambu Town Petans Plaza, Limuru Wamarema Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima Building. Kuriganya na posta 0707 49390. ciringi 99 muthenya Wednesday gukoragwo na Lotto Mega Draw cia hada thaa 4 cia ũtukũ aria wina mweke wa kwihotanira nginyagia ciringi milioni 12 wona wotha Lotto na ciringi 99 umuthi. Paybill ya Lotto ni ya 77700 account ugekira ritwa kameme aria habeca niho gwikira ciringi 99 umuthi wena we draw ya umuthi ya Lotto Mega Draw ikihada thaa 4 no wihotanire nginyagia 12 million. Riu ni thaa 7 na ndagika 52 mathaa ukimenyithio ni K24 plus app.
bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24+. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24+. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24+ ũmũthĩ kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ. Mamwe ma marĩa tũraharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ arĩa mena mawathe kaunti ya Naikuru marenda gũkuruhanio thirikari-inĩ na kũrerĩkana ũgima mwega wa kĩmeciria ndũrarongorerio na njĩra ĩgwete. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũthomerwo na cihanda thaa 8 tũgũthomerwo nĩ Wangũi wa Ndirango. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ twamũkĩre kũhĩtũkĩra www.kamemefm.co.ke, Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Kameme kayo ka mũingĩ kĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Sagana 101.0 FM. Kayo ka mũingĩ wanango kukwĩrwo na wathiĩ mama ndigũtwĩra mahĩtia tondũ nĩ mataro woi mari mwaku waikarirwo gĩkimo takimo gĩtheranio ũkaiguithio mahĩtia makwano kamona waikarirwo gĩkimo takimo gĩtheranio ũkaiguithio mahĩtia makwano kamona. Subukia Ni Muraya Junior. Subukia with love. Awire gitaba bali. Koguma waya. Na tiwege gume. Yendi. Wathi wako raweka atia. Ongagererwo ngi. Ubali Muraya Junior Belin. Wa Kameme kayo ka mũingĩ tũkĩgangara njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Njĩtagwo Sejen Ngoni Thuita. Thaa 8 tigĩtie ndagĩka 3. Tũhũre draw twambe tũhorere andũ kĩondo. Linga dido. Tupige. Haya ndio hii.
mothe anio manatuhingurira hotania ciringi 300 mundu o mundu ni undu wa gwikira ciringi 99 hari paybill ya 571090 mundu retwo Christopher Waweru, Raymond Maina na Lois Muthoni o mundu ciringi 300 tupigie mmoja. Tunaweza pigia mmoja. Endo etara kihura. Sasa tujaribu huyu. Eno no erarira. Imekimia ki? Ekirete ki? Aone yaikira. Aiya. Aone yaikira ni gukirete. 0729. Kania gukorwa meigwa. Meigire hawe. Ono ameigwa kweli. Na ndona wangu ini athundia i. Memwaka lais. Ni madama ana meigwa. Tutamutafuta tu pole pole. Aiya. Taraka togeria ringi we. Na okoro na akenda kiuma ikuhi. Nirarira. Na pesa itithirete happy bill ya 571090. Yes. Ikani omuthe tugire kwena bonus ya 45,000 na wahotani marathi na mundu 300 mundu. Wacha tupige hii. Oya gato ukimwetha twacokereria tondu wa riri. Mathaa namo mathiete. Thimo ndirarira na ngandara meigua mwene. Ni sawa. Tukumwetha twacokereria kana twethe ungi. Yes. Na uri tondu thaa 8 nĩtie sekondi 10. Yes. Reke twambe tuthomere mohoro ma thaa 8 ni wa Ngoi. Twacokereria ni tugwetha umwe kana tugethe ungi. Happy bill ya 571090. Yes. Pesa itithirete. Account ni K. Pesa urekira 99 boba. Yes. Ni thaa 8 gwa Kameme. Matha Okamyothione Petans Institute of Business Studies. Jitago Amos Mwirore wa Boua, principal wa Petans Technical College Nakuru. Goku Petans Technical College tuthomithagia kothi ya cosmetology, niyo hair dressing and beauty, short courses ta haircut, nail technology, hair dressing, beauty therapy na ingĩ nyingĩ. Kana uthome diploma in cosmetology niguo gukuhe mieke miega ya mawira. Arutwo aitu ni tatunyoi ni undu arimu aitu ni mamaheaga professional guidance na kudedicate mahinda maingĩ thĩinĩ wa practical nĩguo kũmakindĩra skills iria ciagĩrĩire. Petans nĩ tũrĩ na IT iria ĩkĩrĩire mũno ũhoro wa maũndũ ma digital. Gũkũ no ũthome short courses ta basic computer certificate, graphic design na web design. Tusherere Kiambu Town Petans Plaza, the Muru wa Marema Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima Building. Kuriganya na posta thimone 0707 493 90. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme kayo ka muigi. We have come here to join our members to register our dissatisfaction. Those people who can rightfully claim to be the government are government employees. Ndũngĩhota kũmacambithia kana kũ-embarrass andũ aku mbere ya kĩrĩndĩ na mbere ya bũrũri wothe na gũcoka gũtuĩke nĩ kwega. Who is the bona fide leader of the majority party and who is the bona fide leader of the minority party in this house? Senator Aaron Cheriot, Senate Majority Leader. Senator Tabitha Keroche Karanja, Deputy Senate Majority Leader. Uma, weigĩrĩrĩku no shaba. Arĩa mena mawathe kaunti-inĩ ya Naikuru marenda gũkuruhanio thirikari-inĩ na kũrerĩkana ũgima wa mwĩrĩ kana ũgima mwega wa kĩmeciria ndũrarongorerio na njĩra igwete. Uthiĩte na mbere na gũthikĩrĩria Kameme kayo ka mũingĩ na maya nĩ mohoro ma thaa 8 nĩ njĩtagwo wa Ngui wa Ndirangu.
Itacokia aria thirikari ya kaunti ya Kiambu ria guthagania ukinyaniria wa rũthiomi rwa utauri na njira ya ciiko mathibitari-ini nirotugiritio na njira nene, muingi ukiuga ino ni njira njega ya guthaitira aria mari na mawathe kana aria mari na wathe wa kuigwa ta uria Zakari Kamau wa Njuguna araithirania. Rendekithia aria thirikari ya kaunti ya Kiambu guthaitira aria mari na mawathe ma kuigwa ni ritugiritio ukirikana ni rikumahotithia kwamukira motungata kuria mekoraga magithinikanio. James Kamau Kifunya ni muteteri wa aria mari na mawathe kaunti-ini ya Kiambu. Ni ndirakenire muno ni uria Kiambu yanjitie ku embrace aria mena disability ya kwaga kuigwa. Ni ndirakeneire Ngai tondu undu uyu ni ukoragwo wi thiini wakwa tondu nani ndi umwe wao ndina wathe no ni wathe wakwa ni wa physical. 2018 ndagire na kioneki giki ndona uria brothers na sisters itu maragiika thiini wa matura-ini ngithikiriria na ngionera ni ndironire ati Kiambu county ni tuguthie kundu kuraihu muno tondu andu aya ni party itu. Kamau uria noe murugamiri wa cukuru wa arutani wa Garrison mwena wa Kabete kuria makoretwo magithomithania rũthiomi rwa utauri na njira ya ciiko ni ongereire kuga andu aya kungi meagaga kumenyekana no wathe wao ni ukirukite kuri uria andu meciragia. Na andu aya ti ati ni andu aona mentally ni andu menomo no gakoraga ginya expressions ciao. Mundu athie thibitari mundu ni murwaru ringi ndaraigua wega he handu haramutura ndagitari ginya ingi matithomeire rũthiomi rũrũ ugakoraga mundu ucio araheo dawa right opposite yo ria arwarite tondu aingi ungimurora uguo ndungimenya ati ena wathe. 2018 riria ndonire bata wa sign language ni ndahotire guthie na ngianjiriria department ino ya sign language tondu ona andu aria mathomagira rũthiomi rũrũ rwa kuigwa kwaga kuigwa ti andu aingi tondu undu uyu nduri ra embrace thiini wa society. Ndironire kioneki kiu gigiuka into reality ati Kiambu county kugereria kwi munene wa githomo undu ucio ni ugutuika wa gutuika embraced. Musingo wa mohoro utwerekagiria okuria mari tukamarekereria gitaume mbemba-ini kaunti ya Kiambu kamamukira kuhitukira mitambo ya 101.1 FM. Ni njitagwo Zakari Kamau wa Njuguna. Ni ngatho Zakari na turio ici ciĩgiĩ andũ arĩa mena mawathe nĩ andũ arĩa makoragwo na mawathe kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ĩyo ĩgĩtongorio nĩ Gavana Susan Kihika kũmaririkana ũheani-inĩ wa mawĩra kuona aingĩ ao matiathurirwo iturwa-inĩ iria mahĩtahĩtanagĩra ithurano-inĩ nene iria ciĩrĩga. Hamwe noguo maugĩte matirĩ na ũma MCA ũrĩa ũramũrirwo kũmarũgamĩrĩra kana nĩ andĩkithĩtio kĩama-inĩ kĩa arĩa marĩ na Andũ arĩa mena mawathe kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu marenda kũririkanwo nĩ thirikari ya kaunti ĩno makiuga nĩ makoretwo makĩriganĩra. Kwa majina naitwa George Otieno ama Oti, mimi ni chairman wa Nakuru County Paraboli na ombi letu ilikuwa ni kwa Governor Susan vile anapochaguliwa saizi. Ombi letu ni ile wakati wanapatia na nafasi za kazi akumbuke walemavu kwa sababu serikali iliyopita hawakuhusika na mambo na walemavu zaidi. Walemavu hawakuanza kuajiriwa kazi. Na tunaomba saizi tunaona kama saizi imetangazwa makazi za CEC na machifu ofisa. Tunaomba hata tukifua tu mmoja ambao anaweza tu present tutafurahia kwa sababu mlemavu ndiye anajua mahali na mfiki. Tuwezi usania getoririkane na maofisini sio because ena ofisi mara create maturirikane na matukonside. Oho ni matetetie mutaratara uria wahuthirirwo kwamura umwe wa ubunge-ini ya kaunti makiuga matiri na uma ena marua ma kuonania ena wathe. Tutire na uma woro cio wega tondu no ria uracagurirwo ndiukania na document icio cia kuonania ena wathe. Nomination kwa kusema kweli kufanyika vizuri hapa katika Nakuru County. Kwa kusema kweli kuna walemavu wengi wenye walisimama MCA na wakaanguka. Na katiba inasema ya kwanza walemavu wanastahili wanominatiwa wawili. Kuma kaunti-ini ya Naikuru igana rĩmwe turuma ithatũ Kameme FM njĩtagwo Wanjeri wa Karibuuu. Nĩ ngatho Wanjeri na orĩrĩ bũrũri ũthiĩte na mbere gũkũngũiya mweri wa ũgima mwega wa meciria. Gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ gĩkũrĩkanĩte ta Narok Interfaith Network nĩ kĩnyitanĩire gũteithania hamwe na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ wa meciria. Kũringana nao ndereti ya ũgima mwega wa kĩmeciria ndwaragĩrĩrio ta ũrĩa ũbatiĩ na ũguo andũ aingĩ nĩ mekoraga hatĩka-inĩ ya kwĩruta muoyo. Kumana noguo rĩu maugĩte nĩ harĩ bata mũnene ndeto ĩno ĩiyũkio na irongorerio na kinyi na maranĩrie na mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio Mũgũre wa Ngũgĩ. Leo tumekuja pamoja kama Narok Interfaith Youth Network ili
kuleta vijana pamoja, kujihamasisha kutokana na janga la msongo wa mawazo ama mental health. Kwa hivyo leo tumekuja pamoja tukitumia mchezo. Hii activity ya leo tutaitumia kuzungumza na kucheza na vile vile kuzungumziana pamoja kama vijana. Na mambo ya mental health ni a taboo subject ambayo haijakuwa ikiongelewa for a long time, na imefika ni wakati ambao tutakuja pamoja tuongelee mambo haya. Niposa hata sisi tukiwa wahubiri tukaingilia kati ili tuweze kusemesana na vijana wetu, ili watufungukie, watuambie nini ambacho kinaweza wasumbua wenyewe, ili tuweze wenyewe nasi kuadvise. Maafitha a borithi a Regenyuku nio makoretwo mari muhinga wa kuhurana na wendia, utheremu hamwe na uhuthiri wa dawa cia kurebia mwena wa gicuwa-ini ta uria ndegwa wa Gathungu araithirania ari kaunti-ini ya Kilifi. Ungumania ni umurikitwo ta undu umwe uria ukoretwo gicungiriria namba nene ya mbeu njithi aria matari na mawira kuingirira uhuthiri wa dawa cia kurebia mwena wa gicuwa-ini. Uu ni kuringana na Famau Mohamed uria ni muteteri wa kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kurebia, kuria ahithuritie ni kuri na amwe a maafitha a kuhurana na utheremu, wendia na uhuthiri wa dawa cia kurebia makoretwo makinyitanira na kuhithirira endia a dawa cia kurebia mwena wa gicuwa-ini. Tena kuna baadhi ya maofisa ambao wao wanashirikiana na walanguzi wa madawa ya kulevya. Baadhi ya maofisa, sio wote, lakini kuna baadhi yao ni kama kwamba wanashirikiana ili biashara hii iendelee. Serikali ingechukulia hatua maofisa kama wale ambao wao wameletwa kwa ajili ya kulikomesha janga hili la madawa ya kulevya, bado hajachukua hatua yoyote. Makiria nao Famau ni ashakaite ni kurina na banini ya maafitha akuhurana na utheremu na wendia wa dawa cia kurebia, guku akiuria thirikari yongerere maafitha ya mwena wa kaunti ya Kilifi na makiria maafitha mari na uigiririku. Vile vile naweza kusema kwamba labda maofisa upande wa kitengo cha anti-narcotic ni kidogo na hawawezi, manake tunasikia maofisa katika kaunti ya Kilifi mzima, maofisa kupambana na madawa ya kulevya tunasikia ni 4 peke yake, na hawana vifaa, hawana magari, hawana nguvu ya kupambana na janga kama wale kidogo wanajaribu. Kiribotera Kameme Kayuka Muingi kuma gicuwa-ini kaunti ya Kilifi, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Ni ngatho Ndegwa. Mohoro mangi no na cihanda thaa 9 ni tuthie na mbere na kwigangara. Ni njitagwo wa Ngui wa Ndirangu. Uma weigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro, hura thimu namba 0704 111 555. JKE imesija. Ona members makarugamirwo wega kena. Ni umuthenya Jumatatu nginya Gatano. Yes, aito yone maembe magwakwa. Ndona kimwe hango sakithia ngui. Thini wa kwigangara board chair Gathaiya Dennis section Ngoni Thuita kwigangara. Wewe nenda murekenya gutio kuma na mubuto. Kwigangara mitambo-ini ya
kĩhoto amuthi kwa ithweri-inĩ cia kĩirĩrĩire toiria irĩtũ kũbia nĩkĩo ndakwĩra wakorwo mĩrĩũragia ma ngoro cia kwĩrutithie ndibũrĩkĩti kũgena ciaku na niĩ ũnengere ciakwa ndukage gwaku oro rĩrĩa niĩ ndendera O wagatatu tukigangara ni muthungutho. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tugikongwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project ni cito nicio Malindi Precious Gardens area daika 45 kuma Malindi Town hakuhi na iganda cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegira mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikobi cash kana ciringi 230 kariha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Ni urenda kundu kwega kuhoreruo gutwara family yaku matware the Kentmere Club kana hehi weke janana urenda kundu kwega ongeria rwimbo wekinyie Kentmere Club kana hehi urenda kundu ngikira igongona oriothe kana party kundu ni Kentmere Club kana hihi urenda kundu mungithie walk na mwendwa waku mukirimagira wendo wanyu sherai the Kentmere Club kumanya ndeto makiria ciĩgiĩ the Kentmere Club ni oho-inĩ tukihomuka mitambo-inĩ ya kameme kayo ka muingi. Halo, horo waku? Mwagabio. Ndiramenyithio kuma kwa Loto ati we wi muhotani. 110. Uraiguire ati ni kwihotanira ciringi 110 kuma kwa Loto. No ukena tondu mari mawe makwa. Ici no kuria bibi twakimenya corona yokire igithukia wazazi. Tuo masikini rĩu ona wakora balance ni nyingĩ mũno cukuru nĩguo soto ndĩraiga nĩ njega na nĩ ya matondu ona akorwo ndũnarĩa rĩ foundation nyingĩ nyonaga magĩteithia nĩguo na tondũ no mateithagia no akĩmenya no mũcango Smart Cab ni mutaratara kuma Maridadi Motors haria uragura ngari ukamatigera makamerutithia wira nawe o mweri magagutumagira mbeca. Ungigura ngari ya 75,000 o mweri ni uritumagirwo 25,000. Kumenya maigi megie Maridadi Motors ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Niĩ gwakinya nĩ tunukiwa nyendete credo double. Ndina double nĩ hotaga kwĩbanga na ngari ihinda inene. Nĩ hotaga kwaria na mũkũrũ wakwa itegũtũmĩra airtime nyingĩ. Tunukiwa na Safaricom. Hora *444# ushagure tunukiwe ĩrĩa ũkwenda. Ruby Granite and Interiors edia jorwa aido cia nyũmba kitchen granite tops, kitchen sinks, matawa, chandeliers, decorative mirrors, ceramic sinks na ingĩ nyingĩ. Rĩu nĩ mahingũrĩte duka njerũ Ruby Center harĩa Eastern Bypass Ruiru Kamakis na nĩ marakũhe 10% discount harĩ special offer ya opening week. Kũmenya maingĩ megiĩ Ruby Granite and Interiors ikaroha mũtambo-inĩ wa kameme kayo ka mũingĩ.
Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio mwekwe kũgerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. Nĩ ũthecetwo njanjo ya COVID-19. Angĩkorwo ndũthecetwo nĩ kĩĩ kĩragirio thecwo? Nĩ wega ũmenye atĩ njanjo ya COVID-19 nĩ hĩtũkie na nĩ njega harĩ ũgima waku wa mwĩrĩ. Ririkana, kaba kũgitĩra gũkĩra kũhonio. Pata chanjo, tuwe chonjo. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Aha! Maũndũ nĩ teke na Cheza Sita. Cheza kama wewe na Cheza Sita. Wĩhotanĩre nginya maita 5,000 ma beti yaku. Teke. Yes, nĩ ũhũthũ o ũguo tu. Oya thimũ yaku o rĩu, hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku. Country. Cheza kama wewe na Cheza Sita. Wegere mweke muhari miekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. Gĩthomo kĩrathiĩ ona mbere gĩgĩcenjagia o ta maũndũ mangĩ mothe. Wĩna Mwalimu Plus Learning Management System, gĩthomo nĩ hĩndĩ gĩkwagĩra na kĩhũthe makĩria. Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũratwarana system ya gĩthomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kũmenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo. Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga ripoti ya mũrutwo, indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software, ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Jamaa jo, mazena inflation jo na hii mafuta venye mepanda jo, mmefika at the right time. Mimi nakwambia wachezaji saa hizi tu ni kutoka hapa, kuingia mtaa, kutengeneza sima, wadishifiti, alafu tutane grau. Leo tuko katika center inaitwa Kimta, ambapo hapa ni sehemu ambapo wanafunzi ama vijana wadogo wanakuja hapa kusoma, wanakuja hapa kukuza talanta yao, na wanakuja pia kujiinua kielimu. Now through Kimta and the groups like Tatua Tatu, through cards, wasichana wataendelea kuendea shule vizuri, at the same time watakuwa healthy. Yote ni kwa hisani ya Tatua Foundation. Na wakati wote ambapo unacheza Tatua Tatu, kumbuka kwamba 25% inakuja kusaidia masuala kama haya. Kwa hivyo endelea kucheza Tatua Tatu. Safaricom mena iheo cia mũndũ wothe kuma credo double internet bundles na minutes. Ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩ kũhũra *444#. Ndeto makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mũthũngũtho special o wa gatatũ tũkĩgangara. Aye.
Sakataluba. Tazuku kwa gorege. Claro, hemos caso con la corona. Ode JB Maina. Rĩmbo rũrũ rwĩtagwo ihũa rĩakwa. Ndirega kũigua rĩmbo JB arainĩra wendo. Especially rĩu wendo existing. Ĩno tarĩ rwa regret. Nĩinagĩra andũ ndio cia wendo. Irema cia wendo. No rĩu kũina and heartbreaks. Yes. Heartbreaks and you know regret. Yani. Rũrũ rĩmbo wendo wake arainĩra. Yani. Areta ihũa rĩakwa. One of the rare time. Tao cigeu nĩ irema Judith renda na ciana nyingĩ. Na gĩkĩ ndari akiurage wendo witũ. Yes. Muthunguthe Wednesday tukigangara njĩtagwo board chair Gathaiya Dennis. Njĩtagwo section Ngoni Thuita. Wednesday tarĩki 5 mweri wa Oktoba mwaka wa 2022. Tunasonga, mwaka ni kuisha, unaisha huu. Akwĩrire kuma harĩ gũthiĩ December ni mũteremũko. Oh yes. Ninywe. Na ni vizuri mwelewe kwamba wale walebo walisaliwa 2000 munaoga 23 next year. Unastua watu. No, ni ukweli. Aya, by the mundu born 2000 ri. Yes. Saizi na miaka 22. 2000 was the other day. The other day. Ai, millennium. Okay, na millennium ni jeru. Ado 1993, 1992 ri. Si wanachezea dhate. Dhate. Yes. Born in 92. Watu were born 1992. They are 30 years old. They are 30 years old. Adwarika na multi-party. Adwarika na multi-party. When the section 2A was repealed. Arema shiru mwakaini ucio. They are 30 this year or turning 30. Or some have already. Some have already. Watu wa 1982 muko 4th floor. 40.
Weteke miaka nedi tia 1972 mena chuani. Hey. 1972 me chuani. Bon mudu bon 72 thaici na miaka 50. 50. Oguo riu ya tara few years turitaya. Acio ndora maro ya ifande mwaka uyu ri. Ne 204. Yes. Yeah, ndora 204 ni maro ya ifande. Haiya 204 ile tiende no wakane wa mathai ya cida Nobel. Yes. Sio nimeuko makineo ifande matuike citizens of this great country. Ndora 204. Konde na mundu ahura marafu maria au mire cukuru. Wewe ndio ulia tiriri. Professor Wangari Maathai. Yes, Nobel laureate. Akihota ngoga ya Nobel. Yes. Umenye ri mundu aciarirwo kihinda kiu. Is an adult. Na hedio zile kwinimetro.com. Aya. Ni vizuri mtu anakaa chini unajiuliza uko wapi kimaisha. Yeah, 2022 years of age. Some are actually parents. Yes. Yeah. Ugu renda gutwira next year twaingira 2023. Yes. Andu anao maciarwo hindi ya referendum ya mbere ya gatiba 205. Yes. Nao ni maringa 18 next year. Exactly. La. Tondu ndore marathie junior secondary ri ni ya 2010. Arika na gatiba eno turahuthira. Exactly, during the promulgation. Niguo maciarirwo. Acio nio marathie junior high school. Yes. Aya. Junior secondary. Ya 2010. Mundu wa 204 ri. Tayari kuruta mundu giturwa-ini kia kiute tinakura. Yes. Acio riu githurano giki kiroka ri. Yes. There will be voters. Some will actually vote in some of the by-elections. Yes, cigiukira ha gitagati-ini. Yes. Now we know. It was just a by the way. No ega ugaikaraga riu ukareflect tundu ta tuu. Yes. Ukona matuko no marathie. Yes, tulishalima fote na tukatulia. Tena vilivo. Ina nyota. Na moshe. Andu aria bado mari indi nayo ri. No na andu a 90. 91, 92. Yes. They are still in denial. You are that. Muthoni kuthi muthoni ana ukore wari. Ona tukaje ye riu. Mami wa odi adigite na miaka iri. Igero cio. Basa tukiriona cio. Turiona mbeca ciringi 300,000 uria hotani turarengererio mundu ciake 300,000. Wacirire. Ajire Ngai mamu agutigite na miaka iri. Koguo muthoni ni mwari guo. Atari mwari wani. Masi ya onaite tu tugikaria itheri. They are that. Kiria batano majirongo. Twina mbeca ciaku ciringi 300,000 bohotani ona waingira thimu-ini wathi haria ha M-Pesa wekira paybill ya 507090 507090 account ugekira K mbeca ugekira ciringi 99 au hena mbeca ciaku na hena bonus cia 45,000 45,000 riu kihanda thaa 8 na 35 kwina bonus cia 45,000 Kenya shillings yeni mzigo Maria wa Irausara atiri tigana 1972 ni mugiranagia maundu kuu ni muthire kuraihu tigana 1972
Aya. Leo ni chwani. Chwani kahore wina kajubiri. Oguo riu renda kuga riu andå arä a mararita ya mwaka å yå nä born 62 there, those are now potentially retiree candidates. Nä maretia rä u pension na no riu acio nä andå arä a maciarirwo at independence. Yes, absolutely. Yes, those are now the ages of my father. Yes, and I think also our former president. President Uhuru. Yes. He's born 61. 61. Nema. Yes. Nema ararita irio haria angi ararita. Wange nari. Ewima. Eni. Wai muno niri. Acio nä kå ndå mamarandå mire ngå geithie må thuri wä tagwo ithe wa Waithira kana må gatå ndå mena nyina wa Waithira makorwo harä a toro nä ndageithä ka må no na njä rä geithia Gathaiya må no ngeithi nä ndamå kä ra sana ima sana ndä rwo ngå geithie nginya rä haretagwo atä andå tå rathiä na harä a karia-inä å toro weyo hetwo Flow Gardens Resort. Må no kä rä wega å guo ngeithi nä naciamå kä ra nä wageithio nä ngura wa thä ka Tyson Tours Njuguna wa Ruthuli ona Wainaina ndereba wa ngari cia Molo Line arauga atä rä rä wake wa 204 rä aya ena mwana wa 204 na form 4 ndoita motherboard rä arauga arä classmate wa Muthoni na ndarona mä ake arauga marä kirie cukuru rä twandä kä te na tå koya kandi ya NSSF na tå karenga nguo ona twä haha tå kä gangara haya twä haha Jathi wa iria kuma Bwani Njoro irio tå kä rä ahuria mathura nguru rä u manicai mwangä kiuga atä tå tirä akå rå å guo ningä kiuga å guo acaimo mauge atä a agä korwo kä henjo nä endagia karenda rä ndä rä a Pope okä te Kenya 1992 rä na ti atä akoretwo ka Nairobi hä ndä ä yo 1992 rä rä a Pope John Paul arä gå kå Kenya kä henjo nä endagia karenda branded Pope Uhuru Park naite tu ona aria murakiuga tå rä akå nä tha inyanya na thate baä rä u rä gä tegwo rä rä må tabanä ri wa magongona especially icagi-inä na you see he program yanjagia na andå a må ciä må no ngä kaigä rä u maå ndå maya mangä na of course kä ndå kä a mbere rä ng'aragu ndä kä rä yahoywo kä ndä hoyagwo horo marä kia kwaingä rwo rä å kahoerwo irio na må tumia akå kä hoyagä ra irio aitha okorwo compound ti nene å hoyagä rwo mwä nja nä getha må ingä re muoete irio må korwo karenji nä må hå tie rä ng'aragu ya renji å rä a ĩkoragwo ĩ njå ru rĩngĩ andũ amwe nao makiumire kwao mĩciĩ o rĩa tene na matirĩ maragomana na kĩndũ gwĩ karenji gakorwo ke igũrũ wa mũciĩ kidogo kũna irio harĩa ketwo na maboiro wega na hĩndĩ ĩyo atumia arĩa akũhingũrithia ngĩti matirĩ marakinya tondũ he atatũ mekumaga Nairobi kaigua rĩu kwahingũrĩrwo ngĩti nginya nĩ mũrakaragio nĩ atumia acio mena kũu thĩinĩ makaraihia mũno haha hahũ ndigũtirĩ ndigũtirĩ kanyina wa mairimũ ndigũtirĩ twacereirwo kui ndigũtirĩ na makauga nĩ njamu ĩingĩhire ndigũtirĩ njamu ya nene hai ndigũtirĩ tigai gũtũhenia
Farane siakirwa i. Odigotire. Kanina wa muthoni. Odigotire. Watige maheni Uhuru nĩ athondekire bara. Tira ijamwiha. Tira ijamwiha. Hodi gotire. Na tukire nywe. Hodi gotire. Hodi. Hodi. Awazo ke makauga atiri. Yu makario ivanie. Bueno. Mukarakara muno muri ahotu hau kwanya korokoro riu riu anario ni hindi riranite ni yes na mweja kwanya riu wecitie ni gukaraga kaigwa manjiru karaga ni icoke thutha ciukirura kihaya nao ana turacokithirio thutha wanjana ni kwauraga na kwari na ndoro njuru muno andu othe makinuna urirwo imura ihei icoke thutha Moragia. Iracoka thutha. Iragicoka ku. Kwenda he athuri manokaga ai. Wa nao ni maturutithie wira mwingi muno haha. Kero ithe wa Njambi horera. Mutaratara ucio no muhaga ki. Rumiriro. Kwanja ithe wa Njambi ucio kwanja mutumia uria we hari uria niwe mundu. Uria niwe mundu. No ko riu thutha. Okoro riu. Ucio. Na riria nyoni agatha rithu ni menyire haha no hari thuka. Riria gathire cuka. Mwana ekwenda ithendu mwana ependa mita aina rä wakä hingå rä rwo mekere må rugamä rä hau må rä nä nguhoya akariganä microphone-inä nyina wa waringa nyina wa waringa no nyina wa waringa amba gå thiä babu atä babu agenire rä a mokä ru arathiä gwä thamba nä wa kå rugaga cabaci tå reta å rä u ä tawa kairå sore wakairä nä we å kuhoera kä ndå tå må harä rä irie må rä å thiå hau handå haha ti hariä neo nä no tithi ya gå sabu in advance no hage ha gå ikara na andå a gå kå nä må kä å ria tuä kaga nä mawonwo matikarehe mä niå rå raini-inä nä kwamba mwambe må reke ageni marä mwagäcabu må kahå rwo tå rä mbo rä u twa dj nyä mbo cia ruthi wa moyo nä gå kena nä gå kena na kå rä andå no raini-inä ä yo no mathå ngå tha kwä andå mendete rwä mbo batirua naki tigai kå inä raini-inä na inyuä nä må twanyanyirie må no akwä må gå ithia itä wacoka kwarä ka hau rä mwagä kä heo kä ndå gä tagwo the official welcome yes ithe wa njoroge nä we å kunyita andå geni officially na å coke å neane njångå ya kå ndå gå kå andå arä ingä mahothagä ra kiugo kä u njångå ona maciå ko kiugä te njongorobe akanyitä te gakobia akåmbä te guoko-inä methaiagwacue akumia Yesu hurairuhi må thä nä må thenya wa gä keno hai nä niä maigua ndetwo wa njoroge nä nanagio rä ngä gå kå ngetwo maninyarä nä niä njokanagä rä ria mä ciä gå ku nä å ndå wa å guo må kä igue mwä karä nyambe ndä mwä re mwä kå ndå gwä taguo icicä hau gatene gå tanagia kauntä municipal ä no ya Murang'a
Akamwe history. Mahinda macio kansula wa guku. Etagwo Luna. Na kiringu mabũrũri mũgima. Gũkũ nĩkuo mũngĩririkana arĩa manathoma history ĩyo. Nĩkuo Nyasaye. Ndakĩheo wĩra mũhũthũ thutha wa kwaria ndagĩka 30. Nyambe njuge mũciĩ ũyũ tũrigainie. No andũ aitũ gwĩ kũndũ kũngĩthiwo kũu. Na harĩ ingĩ cirehetwo haha. Mũno cia ageni cia gũkuo cikĩrĩ harĩa. Arũme na imĩ harĩa hacurĩtio gakũnia mĩthandũkũ-inĩ. Nĩ inyuĩ mũthondekeirwo hau. Nĩ ũndũ wa ibata rĩngĩ kũnyita. Njoke ndangathe mũndũ ũngĩkorwo na icio. No ũnyone. Kana wone orizi. Na nĩ ũndũ wa gender equality. No muone nyina wa Waigwe. Na Waigwe Kandũgua. Ndũkena gũkũ ageni makuone. Ĩwaicaria na bote mahũtagĩra raini. Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Shuka Meru 106.7 FM Kayo kamoinge. No, it's not a priority. It's not. Oro ati gent. Ai. Mwene wa geography aramwĩra ati arume kundu guku bebe ni meru. That is Morse code. It's coded language. Nyudu wa wanadanda. Tunabia ciaku magana matatũ mũhotani aingĩra thimũ-inĩ wekĩra pay bill ya 571090 account ũgekĩra K mbeca ũgekĩra ciringi 99 au hena mbeca ciaku na hena bonus cia 45,000 Kiro akubwa zithi ni akwĩria rauga twarie kahora kũu mbura ĩtĩkĩte nyaimacha. Yes, nĩ njaga mbura nĩ kĩrathimo. Ambe rinde rũkũngũ. Oh yes. Kuria wa thogori mheshimiwa. Leo kwa kuria wa thogori. Ile KSG ile board share. Aha. Tukiama kihea meba kindu gia kuria tikoya. Ntokurora horo ucio. Ndeto nĩ nginyu. Negwa. Ũhoro nĩ mũkinyu. K24 Plus app. Gwĩrĩrwo download app ĩno mbekire thimũ-inĩ yaku. Ũkwĩmĩruta harĩa Google Play Store kana Apple App Store. Na mũbira ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa EPL nĩ ũkwĩrorera thĩinĩ wa K24 Plus app. Mĩbira yothe thĩinĩ wa EPL maskani wona wegwatĩra K24 Plus app. Ayo nĩ ngaro ya Jude. Ndagĩthĩka Junior. Apidulu ya Luto. Ndari aronerwo handu ndigwĩte ndangĩagĩrwo nĩ abatie kuonerwo Gathaiya rĩ nĩ abatie kuonerwo o handũ thirikari-inĩ ĩno ona angĩonerwo handũ-inĩ haitũ rĩ no wega ekuo nĩ ta twĩkuo ekuo rĩ nietherwo ũguo we tondũ Mheshimiwa Moses Kuria kũndũ kũu rĩ na nĩwe hihi ũgĩkĩrũmbũiya maũndũ mana gũkũ rũgongo rĩ nĩarore Gathaiya mũndũ ũcio nĩ ahũrithia ndulu mũno ndulu ciake cingĩtario na kura rĩ ndangĩaga kĩndũ arehire kuma ũkĩamba gũka rĩ nĩ abatie na nginya nyĩmbo ciake ikiandoptwo ndiye
William Ruto na UDA cheza sita ndirakuria mundu raingira thimu-ini ukahura star 675 hash star 675 hash ugacoka ukarumirira makinya mahuthu. Ino ni huthu muno tondu kwihotanira ni instant, ni hau ino ndiri gweterera. Raingira thimu-ini wahura star 675 hash urumirira makinya mahuthu ugekira namba ithathatu ciaku cia hotani, namba ni gatagati kemwe na ithathatu gathaka na namba icio ugacoka haria ha mbeca ugikira kuma ciringi 20 nginya ciringi 1000 nduru ino ndiri gweterera ndakwira kwihotanira ni hau wahanania namba ithathatu mbeca cia kwira waigirira uhuriro maita na 5000 kuma gwa cheza sita. Unajua deadline ya ku-update details za line yako inakaribia? Safaricom imekurahisishia mambo. Sasa unaweza ji-updatea maelezo yako chini ya dakika 2 kwa website ya www.safaricom.com/account/KYC upload, au utembelee duka la Safaricom au agenti wa M-Pesa karibu nawe ukiwa umebeba kitambulisho au pasipoti yako original ili usajiliwe kabla ya tarehe 15 Oktoba mwaka huu. Epuka kufungiwa laini. Safaricom, simple, transparent, honest for you. Niigwete horo wa Petans Technical College Kiambu Town area at the heart of the town, Petans Plaza kuligania na thoko. Ino ni college irugametie in a whole plaza kuria kule na fully furnished lecture rooms, modern workshop na studio, ohamwe na state of the art restaurant na kitchen for food production and service. Waka hidaka miaka 10 Petans Technical College Kiambu campus niturutete makirima graduates ala megereire na miaka ya mawira guku bururi-ini ona wa fururi. College ino ni ikireire uhoro wa quality training na nikio arutani aito mari na experience ya miaka mingi na mafundithagia makihuthira teknology cia kiriu hari kothi-ini ta mass communication, IT, tourism na foreign languages. Tusherere Kiambu Town Petans Plaza, the Muru wa Marema Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima Building. Kuriganya na posta 0707 49390. Gatheti ya PD People Daily nĩ gatheti kuheaga mohoro o tauria mari na riu no mithomere thimu-ini yaku. Hora star 550 star 4 hash wamukire gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 tu. Wahora star 550 star 4 hash ndugubatara bundles, gutire kuyandikithia na gutire ku download app o yothe. Hora star 550 star 4 hash wamukire mohoro thimu-ini yaku. Utungata uyu uhotithitio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Cheza sita. Akora mundu aragira thimu-ini ukahura star 675 hash. Neno ndurari hiyo kuhura star 675 hash ugacoka ukarumirira makinya mahuthu ugekira namba ciaku ithathatu cia hotani, coke wigirire mbeca kuma ciringi 20 nginya ciringi 1000. Nduru ndakwira no ndiri gweterera. Ino ni hau wahanania namba ithathatu mbeca iria waigirira uhuriro maita na 5000 thiini wa cheza sita star 675 hash. Oh yes. Mesalimiwa na baba Iliana Gashohe. Oh yes. Nĩndageithĩka mũno. Mchambi kicha kiki. Yes. Nimesalamika. Na nĩwageithio nĩ MC wa kũrĩa bunge ya kaunti ya Nyeri etagwo Karanja wa Maina. O Karanja. Si nimesalimika. Oh yes. Auga nĩ Wima JKA. Yani uthurĩtikago wa Royal Dairy. Amekusalimia. Ndiakegeithĩka. Yani nafaa rũgethi ũrĩa security. Ndageithĩka pia. Thaa 8 rĩu ĩna ndagĩka 50 ya 57 turoka tuhure nduru tunegereria hotani ya ciringi 300 mundu kenda itigitie ndagika kenda mathaa ukimenyithio ni K24 Plus app. Bogi ya EPL leo more sorted na EPL maskani. Game show the 380 cia EPL leo shi live then you are K24 Plus. EPL maskani era kurehera direct cia pre-match analysis, post-match analysis na igenyige then you are K24 Plus. EPL maskani ni mushi wa betting odds iria jega makeria. Ikarawe bere na direct cia EPL na 10 bob muthenya mugima. Download K24 Plus omothe kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku.
cheza sita origenda kwira no kuhura star 675 hash ukarumirira makinya mahuthu na makinya macio mahuthu kurikia na gwikira M-Pesa pin yaku wena wewe ihotanire instant ne hau wona wahura star 675 hash ikihanda munyugi ithaa riri mamwe maria turaharirio ni metha itu ya mohoro ni ati anyitite miru hoge-ini rwa githomo kuga mecemba gukinyaniria mendekithia ma kamiti ya guthurima mutaratara wa mathomo wa CBC na cieko cia uici mwena wa Cobe kina Ngobu ni ciongererekete macio na mangi maingi no mutogutha muro cihanda thaa kenda ni wa ngui Vandirago ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi twamukire kuhitukira www.kamemefm.co.ke Facebook Kameme FM Official, Twitter @Kameme101. Kameme Jukebox. Yokete wewe tangare onese dikidiki Negwa mokinyere amwere amotware pikiniki Amode tacho Jose Katumi West Aka ni Kameme kamu Rugusala Kamonge do watanda DJJ tukania muthaka muno wa DJJ thina wa Jukebox wa Kameme kayo ka muingi tukigangara njatagwo bodi chia Gathaiya Dennis Mtagwo section Ngoni Thuita ndenda tuhure nduru tha ici twambe tunengereria hotani angia ciringi 300 akiri sawa wangu ya tana ikarira gitiri twambe tunengereria ndu mbeca
nao ni age manathi na mundu ciringi 333 ni undu wa gwikira ciringi 99 harĩ pay bill ya 5790 na mundu retwo Abraham Gathii na Rose Wanyoike na Pauline Wairegi o mundu 333 ketwethe umwe na ihenya o atwire tukana nionete mbeca thimu-ini yake tupige uwa 070 05 turekana ni amukirite gicunjĩ gĩake kĩa mbere na mbeca itithirĩte happy bill ya 5790 ni account care mbeca ũrekĩra ciringi 99 na kũrĩ ona bonus cia 45,000 ndĩ mwega mũno Rose Wanyoike nĩ Rose Wanyoike niĩ njĩtagwo Gathaiya kuma gwa kameme kau ka mũingĩ twĩ na Ngoni wĩkũ Rose ndĩ mwena wa Karatina kũu nĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ nĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ Karatina nĩkĩ ũreka Karatina ndeithagia ngũkũ cia kĩenyenji kana ici ingĩ cia kĩrĩa cia broiler cia kĩenyenji na cia broiler ciothe ũrĩithagia itukanĩtie nĩguo no rĩu nĩ irĩkũ ciĩ mbeca mũno nĩ kĩenyenji kana nĩ broiler cio mbia mũno mbia cia narua cia na ihenya nĩ ũndũ mwega rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ wona ka message twa gũtũmĩra ka mbeca reke confirm nyone kana kwĩna kwa kaingĩrĩte thimũ yaku nĩ ũkũhota kũrora message tũkĩaria nĩ ngũhota kũrora tang'etie ũnjĩre kana ka message ka mbeca nĩ gakinyu gwaku Rose nĩguo ndakona karathoma atĩa kau ka mbeca karathoma atĩ ndona 150,000 150,000 waigua ũrĩa ũkũingata keni mbeca icio nĩ ciaku Rose ndauga nĩ wega mũno mũrathimo mũno amen rĩu tũkwenda kũmenya kana ikinyĩte gwaku ĩ nĩgetha tũkwĩre atĩrĩrĩ kĩu nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere ũngĩonoria kanyamũ kanini rĩ nĩ ũkwamũkĩra ingĩ ta icio hingia ciringi 300 ũmũthĩ nguga atĩ ũmũthĩ ta imagine 300 Ngai nĩ wĩkĩte mũno ndiona ingĩra mwathani atĩa mbeca nĩ ciaku icio 300 mamũrathimo mũno he handũ ũgwĩkĩrĩte ciringi 99 kwĩ handũ ngwĩkĩrĩte ciringi 99 ona mathaa matithiĩte mũno wekĩra maita maigana njĩkĩrĩte rita rĩmwe tu one touch nĩma mũthenya wa mũndũ wa mũnyaka wakinya nĩ wakinya nĩguo mbeca nĩ ciaku 300 mũthenya wa ũmũthĩ niona ndiũ ingĩra mwathani atĩa no nĩ ndacokia ngatho mũno thengio mũno na ithuĩ tũgũkwendithĩria ũtorania na wonjoke na mbeca icio aya nĩ wega mũno rĩu no ũrĩme ngũkũ biũ kana ũkĩige biacara ĩngĩ nĩguo nĩ tũkũ expand wĩra thengio mũno tindia wega na ũgeithanie Karatina nĩ ngũgeithania na ndĩmere makagio kũu ĩni magerie mũnyaka no nginya thengio mũno rathi mũno tindie wega asante nĩ ciathiĩ kũrĩa mathĩra ma gĩthomo tũtininĩte mbeca nĩ tũracoka na ingĩ happy bill ya 5790 gĩtomba tũthomero mohoro nĩ wa Ngoi there she is the lady she is here Nĩthaa kenda na ndagĩka ĩmwe she shall lead the news Matha Okamuthiore Petans Institute of Business Studies. Maretwa makwa ni Amos Muirore wa Bogwa, murugamiriri munene wa Petans Technical College Nakuru Campus. Gereria muikari wa Naikuru na icigerera iria irigiceirie kumwira ati Petans irutanaga kothi cia moko nicio practical courses. Tutihĩmbĩirie kothi nyingĩ amu tũrĩ ona kothi o inya tu. Nisio automotive engineering, hospitality management, cosmetology, odomwe na IT. Automotive engineering tuthomithagia na gari life unlike any other college in Nakuru. Oho nĩtũrĩ na workshop ya kĩrĩu kuria arutwo megeagĩra na skills cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Gũkũ Petans Technical College murutwo no athome kothi ya automotive engineering, motor vehicle option kana motor vehicle electric. Tusherere Kiambu Town Petans Plaza, the Muru wa Marema Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza na Githurai 45 Wima Building. Kuriganya na posta thimone 0707 49390. Ithano Finya
kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. We have come here to join our members to register our dissatisfaction. Those people who can rightfully claim to be the government are government employees. Ndũngĩhota kũmacambithia kana kũ embarrass andũ aku mbere ya kĩrĩndĩ na mbere ya bũrũri wothe na gũcoka gũtuĩke nĩ kwega. Who is the bona fide leader of the majority party and who is the bona fide leader of the minority party in this house? Senator Aaron Cheriot, Senate Majority Leader. Senator Tabitha Keroche Karanja, Deputy Senate Majority Leader. Uma, uigĩrĩrĩku no shaba. Anyiti itemi honge-inĩ cia gĩthomo marĩcemba gũkinyanĩria mendekithia ma kamĩtĩ ya gũthũrima mũtaratara wa mathomo wa CBC na ciĩko cia ũici nĩ ciongererekete cobe kĩna ngobu. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa kenda kuma gũkũ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Kĩama kĩa arutani kĩa NAT nĩ kiugĩte kĩrĩ na mwĩhoko na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathukĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima mũtaratara wa gĩthomo wa CBC na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Collins Oyu. Kĩama gĩkĩ kiugĩte amemba kamĩtĩ ĩno nĩkĩ kana nĩ makinyanĩirie ikĩro na ũguo nĩ megũkorwo makineana mendekithia marĩa mekũgacĩrithia gĩthomo kĩa ngathĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ Oyu nĩ orĩtie anyiti itemi othe rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gwĩtĩkĩra kũrutithania wĩra na kamĩtĩ ĩyo. That the selected working party shall be able to work within the given time frame and deliver to Kenyans. Teacher Service Commission, teacher unions, Ministry of Education. I want to say it here. This time round, we must not get it wrong. This panel consists of very balanced academicians who are neutral and well-versed in the field of education. The Secretariat, of course, my pleasure to announce here, is made up of technocrats from the Ministry of Education. Ihinda-inĩ o rĩu Oyu nĩ augĩte amemba a kĩama gĩkĩ kĩa tarosho wa gĩthomo wa CBC na mũthia-inĩ nĩ magũtemania woni wao mbere ya kamĩtĩ ĩyo. And we believe that out of this research we shall make a proper and convened presentation to the working party. That is why we are not worried whether we are in the working party or not. We want to give proper and presentation with value, with empirical evidence on the issues that really bogged us down in the last implementation. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani TSC Nancy Macharia nĩ atũgĩrĩtie mũtongoria wa bũrũri nĩ kwamũra arutani kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩramũrĩka mũtaratara ũcio wa gĩthomo, akĩongerera atĩ rũhonge rũrũ nĩ rwĩharĩirie gũkinyanĩria mendekithia ma kamĩtĩ ĩyo ya mwanya. At least we can see teachers being recognized and that they'll be part of this task force and they will say what they have to say. And since they are the hands-on people in terms of disseminating knowledge. As the TSC, we commend and welcome this bold step to engage Kenyans on the implementation of the CBC in line with the Constitution. I urge all teachers and officials of the teacher associations and unions to make presentations as would be required of the team to ensure that our country's education sector remains on the right trajectory. The Commission is fully prepared to comply with the recommendations. Na onjoria hamwe na arĩmi kuma itũra rĩa Cobe kĩna Ngobu kũu nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie maabitha a borithi mwena ũyũ mahĩtane na aici a matuka oro hamwe na a mahiũ, makiuga biacara ciao ikoretwo igĩtuo mĩrango na kũiywo rĩrĩ mĩciĩ yao ikoretwo ikĩhithũkĩrwo na mahiũ mao makaiywo. Jimmy wa Muthoni nĩwe wĩna ici. Mwingi na makiria huri ya biashara kuma tauni ya Cobe kĩna Ngobu macakaĩte matuka mao gũkorwo magĩbunjwo mathaa-inĩ ma ũtukũ na indo cia makiri ma mbeca igakorwo ikĩiywo. Na kũrĩ Saturday ũtukũ nĩguo kire gwakwa gwĩtuo ndirisha mĩkora ĩkĩingĩra
na gikuwa kina kia bia kiari kinene muno na nitwikoretwo tukinyamario muno thiini wa cobe turerwo ndeto icio nituranyamario ni mbeu nini mbeu njithi turagukuia indo mundu akatinda akiethera no hwaini agekora indo ciake ciothe ni ciagikuo Mugite maranyarirwo ni gikundi kia anake kiria gitakoragwo na wira wakio munene no guthiuruka matauni-ini maria riu kuona maraia kinyagia micini ya andu indo ta mburi na nguku undu umwe na indo cia gukomera riria nguthia gucihingurira ndagikora mburi ciothe ciri ithatu gutire na ni cia iria thenge igiri na mburi imwe nene ya gukama na niyo cucu aranyuagira iria ino gucoka njokire nyumba ndera cucu mburi ciake ni cirwo na maka muno tondu na andu acio makire matire na tha tondu ni moe biu no ni gwa cucu no maraona ni wega mamukuire mburi angiteithia nayo ica ikuhi haha rwongo muthuri arakorire gitanda giake ni kiiye kai andu aya maraia materitha maiyite itura riri riothe makaiya matuka makaiya mikawa makaiya riu moka kuiya cucu mukuru guku ni kaunti ya Nyandarua ni njitagwo Jimmy wa Muthoni nĩ ngatho Jimmy nao njoria thoko-inĩ ya Nyayo gũkũ Nairobi nĩ mahoete thirikari ĩrũmbũiye mathĩna maingĩ marĩa makoretwo thoko-inĩ ĩyo na makĩria imagitĩre kuma moko-inĩ ma tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũkĩenda kũhahama thoko ĩyo. DM Mwaganu wa Gacara nĩwe ũraithĩrania ici. Onjoria marauga atĩ kwa ihinda iraya nĩ makoretwo makĩgũmĩrwo nĩ thĩna wa mĩaki ya mahinda kwa mahinda ĩrĩa mekũĩte yaya gũkorwo ĩbangagwo na ĩgakio nĩ andũ arĩa makoretwo na muoroto wa kũhahama thoko ĩyo. Ritwa riakwa ni James Muriuki Mutiga ngoragwo thoko ino ya Nyayo open air market challenge iria ya mbere muno ikoretwo gitugia muno ni uhoro wa mwaki wa hinahi wonekaga o utuku na wonekaga o mathaa maria tutangihota kuhurana naguo ni gukoretwo na andu mendaga kwigwatira thoko ino ituike andu acio mendaga kwiguna na gwitongia na gwaka miako yao thiini wa thoko ino na thoko ino turi andu makiria ma 2,000 oho ne maratarĩria ũrĩa wonjoria wao koretwo thinakanĩte na njĩra nene makiria thutha wa thoko yo guthinekana na kwaga mũrũmbũiya. Niĩ njĩtagwo Francis Njuguna Kiboro na nĩ current chairman of Nyayo Open Air Market. Nĩ tũkoretwo na tũmathĩna twĩho twa bad drainage ya maĩ na gukorwo nyumba citu ni cia shanties koguo na indo iria tukorwo tukiendia guku ni indo ingi cia software computers cikonanaga na maĩ no korwo thirikari no yo ikinya ria ku upgrade thoko eno ikirwo no ko ni shed cia iguru cia mabati ta iria cia muthuri niguo at least thoko eno ikoragwo itheru ono ikioneka kuma na iguru ikoragwo thoko ina mutarata riu uhoro wa nagikinya hau onjoria ya ni mahoete thirikari itambure thoko eno gukorwo iri ya muingi na igathikwo ngatheti ya thirikari itemi-inĩ rĩa kũmĩthara kuma kanua-inĩ kahiũ ka mbarĩ ya Kĩmeria wa Ndanuke. Koguo nĩkĩo ithuĩ tũngĩenda kũria His Excellency and President ũrĩa twĩna kahinda-inĩ gaka atũririkane mũno sana tondũ nĩtũraiguire hĩndĩ ĩngĩ araigire nĩegwaka mathoko 22 thoko ĩno nĩ ĩhaha kĩndũ mĩaka ta 35 na ĩhanaga ta yariganĩire atũririkane mũno agĩtua gwĩka maũndũ macio thoko ĩno amĩhe priority tondu ni koretwo ikarite na mathina maingi muno guko ni gicuka mucie munene wa bururi Nairobi na no ndiratwikania weru nie njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Nĩ ngatho DM nĩ tuthie na mbere na kwĩgangara mohoro mangĩ no na ciehanda wega thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555. JKE imesija. Ona members makarugamirĩrwo wega kena. Gathaiya Dennis, Ngoni Thuita. Kwĩgaka. Nĩ mũthenya Jumatatu nginya Gatano. Kwĩgaka mĩtambo-inĩ ya Kameme FM. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila saidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane.
Yemwathi gutengerete una 5 witari nginyu. Reda guthi haria bypass. Duka ya Ruby Granite. Gura indo cia interior. Nduwe nyumba ni harikire. Kaimokire bypass. Ona ni ndiragibatara gucenjia sink na shower heads. Nduwe ukituthie. Ngarisha nyumba na Ruby Granite Interiors. Edia jorwa aido cia nyumba ta kitchen granite tops, kitchen sinks, taps, furniture, vanity cabinets, matawa, chandeliers, decorative mirrors, ceramic sinks na ingĩ nyingĩ. Na rĩu nĩ mahingũrĩte rũhonge rwerũ Ruby Center, Eastern Bypass, Ruiru Kamakis. Wĩhĩke wĩgwatĩre 10% discount thĩinĩ wa special offer ya opening week. Ũhoro makĩria marĩrie kũhetũkĩra ng'enda-inĩ ciao Ruby Granite and Interiors. Kana ũhũre thimũ 0729945544. Ruby Granite and Interiors, transforming your homes. Babe, ndĩrenda ũndware out Kent Mayor Club. What Kent Mayor Club ni ya members only? Why? Asha, Kent Mayor ni ya mũndũ o wothe. Ona akĩrĩ kuo wanja marekire baby shower. Nĩ gũthakama. Nipeleke please. Sawa. Kent Mayor Club rĩu nĩ ĩhingũrĩire andũ othe mĩrango magĩkũngũĩra mĩaka igana. Akorwo wĩna ũhiki, birthday parties, baby showers kana graduation, kũndũ ti kũngĩ nĩ Kent Mayor. Irio kwĩna African na international cuisine, Kent Mayor Pizza, coffee shop, massage parlor na ingĩ nyingĩ. Wagũkoma nĩ gũtheru na kwĩna wifi, parking nĩ nene na kids corner. Wenda gũkenera tũindo twaku, ũka Kent Mayor Club ũgerere Rwaka Banana Raini ukinye Kent Mayor. Weka booking hora 0700171962. Ihinda rĩrĩ rĩa mahanda ndukahande mbembe o yothe, handa mbembe ĩgũkũhe faida na magetha maingĩ. Mbembe nĩ Tosheka MH401 hybrid. Ĩno nĩ mbembe kuma Agriscope Africa Limited. Mbembe ciaranaga igĩrĩ nĩ ĩtiragia mĩrimũ na nĩ ĩkũraga nginya kũrĩa kwĩ mbura nini. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ Tosheka MH401 hybrid nĩ oho-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Optiven rĩu nĩ mokĩte na mũtaratara mwerũ harĩ ũregũrĩra broti na thogora wa ciringi 349 ũgatuĩka land owner thĩinĩ wa Great Oasis Gardens na Nyuki. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Rĩu no wĩhotanĩre mũgũnda kana voucher wona wagũra mũgũnda na AMG Realtors arĩa mokĩte na kahĩtahĩtano kĩretwo Bamba Shamba na AMG Reloaded. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Sawa, mambo? Niko poa. Namba yaku rĩ? Ndaheo nĩ andũ atatu. Na makanjĩra he hĩndĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra? Maita ona njoka kũu na ngĩthiũrũkia wĩrĩa. Gĩthiũrũkia kĩgoro mũthenya wa Sunday. Ngĩamba ngĩrĩa 15. Gĩcoka ndathiũrũkia ngĩrĩa 25,000. Rĩu mũndũ arakũigua rĩ? Ũngĩenda kũmwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ tatu atatu? Tatu atatu nĩ ama. Tondũ nĩ njithangĩte niyo. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Gũthaka no gũtuĩke kamenyeri, thaka na mũbango. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ hĩtũkie. Petans Institute of Business Studies College ya Keigoro ehitũkĩtio the Ministry of Education kũhetũkĩra TVETA. Nĩ twĩkĩrĩire kothi cia moko ta cosmetology, hospitality, engineering, automotive option, information technology, mechanical engineering, practical courses cia PIBS nĩ marketable gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Lemuru wa Marema Building hakuhĩ na Naivas, Githurai 45, Wima House, Naikuru Sokoni Plaza, Thika Kihanya Building kũrigania na Equity. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ, gaka no kũ kayũ gaku. Ithuĩ tũgũthikagĩrĩria, tukaigua makaya maku na tukoya ikinya rĩa gũkũrũmbũiya. Rĩrĩa tuona ũndũ ũrabatara kũmenya, tũkwĩraga o ũrĩa ũrĩ tondũ twĩ kayũ gaku. Rĩrĩa wabatara ũteithio, kameme kayũ ka mũingĩ, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũteithia, tũgagũtira, tũgakwenda na tũgakũiga mbere. We nĩwe gĩtũmi gitũ gũkorwo twĩ haha. Kameme kayũ ka mũingĩ, gaka noko kayũ gaku. Kuma hianyu kina ngofu, mahianyu nyahururu, oginya kwa wahianyu, kanyanyaine kagema, metabo no kameme kayũ ka mũingĩ. Kayũ ka mũrĩmi,
kuma gwa kameme kayuka muingi. Wi mwega murimi. Nyanya nicio tukoretwo tugithomithio uria tukuirima nigetha ituhe magetha mega na nigetha tuone king'otore wega. Mathomo maria tukoretwo tugithomithio ni murimi oikaine ta Kagiri wa Njaraganu kuma kaunti ya Embu. Njĩtagwo John wa Hianyo na ũmũthĩ reke tũmenye twahanda nyanya ĩno itũ rĩ tũgũcoka tũgethe thutha wa kahinda kaigana atĩa. Gũkũ ũngĩrora nginya ũrĩa ũraigua rugarĩ rĩ nyanya sana cikoraga na thikũ 70 nĩ ũkwambia gũtua ikĩro kĩrĩa kĩa mbere. Na rĩu kumania na hau ũguo nĩ tũgũthiĩ na mbere nginya ta mĩeri ĩngĩ ta 3 ũguo no ikinyirie 3 kana 2 na nuthu wambia kũgetha. Nyambe gũcokia thutha hanini nĩ twathiĩ kũhanda nyanya kũrĩa mũgũnda tũko twĩkĩrĩte thumu ĩ kana tũkũhanda na ndawa ĩ tũkũhanda atĩa? Gũkũ rĩ thumu wa mbũri tũthiaga tũkagĩra na tũgekĩra nyanya-inĩ tondu nyanya no nginya ũmĩhũnie wega. Haya angĩkorwo nĩ ũkwaga thumu rĩ tondu kũrĩ mwe ũthiaga ũguo kũrĩa tũthiaga mathai-inĩ ũgakora kwĩna shortage ya thumu no hande na DAP kana thumu either nĩ njega. Okorwo nĩ thumu ũkwamba gwĩkĩra tĩri-inĩ ũcoke ciania ugacoka rĩu ũgekĩra maĩ maku ũkarehe rĩu tũmĩngũrwa na tũgathiĩ na mbere. Angĩkorwo nĩ fertilizer rĩ rĩu wathondeka njarumba ciaku rĩ ũgathondeka tũrima ugacoka ũgekĩra fertilizer hau ka DAP tukania wega mũno na tĩri ugacoka rĩu ũgekĩra maĩ ũkarehe kamũngũrwa gaku. Rĩu nĩ twahanda nĩ tũgacoka gũkũrĩmĩra kana twĩka atĩa nginya rĩrĩa tũgakorwo tũkũgetha rĩtũ rĩa mbere? Wambia kũhanda kamũngũrwa hau rĩu umenye kuma muthenya ucio nginya mieri ta 2 uguo na 2 na nuthu ucio ni wira wa o muthenya tondu ria narĩo rĩ mbegũ cikoragwo ciĩhithĩte tĩri-inĩ na tondu no twambia gũcihe maĩ rĩ na irio rĩ ona cio cikeyumĩria kũ o hau. Rĩu nĩkĩo ũrona njamba gũkũ ũguo cia wĩra nĩ tũrĩ nyingĩ mũno na no nginya ona ithuĩ enyewe ti kũmwĩra thiĩ harĩa ona nĩ hena handũ ngũthiĩ ndike na ndute wĩra tũkorwo twĩ hamwe. Tiga ndawa ĩrĩa twĩkĩrire harĩa kana thumu ũrĩa twĩkĩrire harĩa kĩambĩrĩria rĩ nĩ tũrĩcoka na thumu ũngĩ twĩkĩre kana hihi ndawa tũrĩkĩra nĩgetha hihi magetha kana matunda magĩre kana tũgĩka atĩa? Rĩu kĩrĩa twĩkaga nĩ rĩrĩ nyanya rĩu nĩ twamĩhanda na nĩ twamĩkĩra DAP rĩu kumania na hau rĩ tuthiaga ũguo kuma wiki ta 2 kana 3 rĩ tugoka na kĩndũ ta NPK kana CN kana basically fertilizer na nitrogen yo rĩu nĩ iteithagia nyanya kũgĩa na mahuti marĩa rendekana hĩndĩ ĩyo. Yambia gwĩkĩra kĩrori rĩu kĩro nĩ wamenya kĩu nĩkĩo matunda na matunda nĩ mendaga potassium nĩgetha momĩrĩre na kĩndũ ta calcium ũguo rĩu nĩkĩo sana ũkoraga twĩkĩra fertilizer na NPK. Rĩu nĩ wiki cigana kuma twahanda? Hĩndĩ ĩyo rĩu tutitaraga na wiki tũroraga rĩu kĩro rĩu kĩro kĩrĩa kĩambia kuma rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twambagia gwĩkĩra rĩu fertilizer ta ici cia NPK kana basically rĩu yambia gwĩkĩra matunda rĩu nĩguo tũgũka na kĩndũ ta CN. Haya na kwa mũtugo kĩro kiumagĩra thutha wa thikũ cigana kana thutha wa mĩeri igana thĩinĩ wa nyanya? Thĩinĩ wa nyanya rĩ nĩ tũmehe kĩndũ ta mweri kũringana na rĩera gũgakorwo kwega mweri ũmwe nĩgũkorwo kiumĩrĩte no rĩu rĩ kwĩna kũmwe gĩthiaga nginya wiki ta 3 nĩ kũrĩa kũhiũ tondu nyanya ĩyo rĩu yendaga rugarĩ no menya nyanya na hoho ĩyo nĩ mĩmera ya rugarĩ koguo kũngĩkorwo na karugarĩ kega rĩ ĩgataratũma cigĩe na mĩrimũ rĩ nĩ cikũruta kĩro tene. Muthenya wa rũciũ rĩ reke tũkamenye ciĩgiĩ mĩrimũ o ũndũ ũmwe na tũtambi ũrĩmi-inĩ ũyũ wa nyanya. Njĩtagwo John wa Hianyo ũrorĩma gũkumia kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ nĩ kayũ ka mũrĩmi. Kwĩgangara na cia mũthũngũtho o wa gatatũ tũkĩgangara nĩ mũthũngũtho. Kera tiago kira no ni ndaigua
Roro rwetagwo ithe wa Kamaki. Oh yes. Kanunga Sisters. The Kanunga Sisters. Is that Joyce wa mama? Hiyo ni voice ya Joyce wa mama. No, she's an enchanting one as well. Oh yes. Kwa kameme kayuka mwige tokega gara muthunguthe Wednesday. Itagwo section Ngoni Thuita. Itagwo board chair Gathaiya Dennis. Ihinda rĩrĩ twĩna mũthoni wa digital. Imena gĩtoero. Gĩtoero nĩ agĩire macabi. Yes. Rĩu okagehingũrĩire. Kenda ina dakika 27 nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria na gũtwandĩkĩra SMS kũhĩtũkĩra 20014 Mame FM official thĩinĩ wa Facebook. Ndona ng'acu wa Liza School kũrĩa Naivasha. Na mũndũ wĩtagwo auga Saseni board chair na Secgen Genesis Shop Karori. Wako tuned sana. Jesi yothe ya nduthi ya harĩa wholesale ya kũrĩa Mũgũthari. Nĩ manjĩra ngũgeithie kaingĩ nĩ thiangaga na hau. Na ngamũkĩra ngeithi nani. Harĩa hakuhĩ na kĩgũrũ wa Sonyville. Na Goshen Hardware. Na nyina wa Jose. Yes. Na niambia nikusalimie sana. Nimesalamika. Na he java turacemania nayo ira hwainĩ harĩa Naivas ĩranjĩria ĩtagwo Moas. Ĩranjĩria kĩnyũthi eja na Gĩthũrai. Ndiarikanĩra njĩrie kĩnyũthi kĩo gĩtagwo atĩa. Njĩra ũgeithia Secgen rũciũ mũno. Kinduri. Tũkoragwo hau. Mũtungatĩri wa Lawrence amekusalimia. Ndagĩthĩka mũno ũrĩa kuo wega. Gabio. Ndimwĩrĩga. Nani ndimwĩrĩgĩte. Akĩrĩo kwa. Nĩ akĩgeithĩkio nake. Alex wa Jamii Pishori Rice kũrĩa Mwea. Na Jamii Executive Gardens. Asante sana. Peter wa Goigwa. Na David wa Tendo Touch. Ni jeshi tutakuwa nao kule Naivasha Malin Resort muthenya wa Sunday. Uranjĩria nĩ Sunday no? Tũrarĩngĩthia rwĩmbo kũu. Mĩthũĩre gendare. Samirango. Ya tutura. DJ Fazel. KJ Salim. Usipime bwana. Wathi kũnginya na gĩtoero. Nĩ hega. Sunday no Naivasha. Na Big Thufa Man. Oh yes. Wima sana. Alvan Kenya nĩ akũgeithia. Ndakaithĩka mũno. Shiko Maina pia amekusalimia. Nimesalimika. Anasema mmetaja Vasha mahali. Naivasha ni mji wa raha kabisa. Na itongaji sido neto kireire muno. Anjo Keremi. Njo Keremi. Mashinani yarĩtie vacuum mineral water. Mashinani yagwetete o kaundu. Muthurĩti HSC Stanley Kamau wa Ndutu. Onake nĩ akira. Yakira muno. No ngi mwesimwa murathe. Thima ona gwagĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire. Ona gwaikara ũguo gwaikarire. Nĩ tũraragirio nĩ kaunti hau kabere. Kĩmbwe ori nĩ ikare active. Oh yes. Turorere hau munene. Maitũ Sabina wa Njirũ wa Chege. Onawe ũrĩ o mbunge. Nĩũrathukirio. Ũrĩ o irũri-inĩ. Geithĩka maitũ. Yes. Mheshimiwa Rais Wasiri Muteule. Ũrĩa wetereire kuoya matamu kwa maĩ. No ũrĩa tũkũrũgama na mahoya athia hĩtũkĩte. Eherire mithia ciothe. Yes. Weta watia kũu constituency ya Gĩtoero. Kandara. Yes. Yote na mawaziri merĩ. Imena wa mawaziri merĩ Kandara. Yes. Wa maĩ na wa mbia. Mbia cingĩhoga kunda tũĩ. Wathi wega. Ũguo nĩ gũikara wega nĩ maũndũ. Kandara. Okay. Mũkĩanjia gwĩtanya gakandi cia harambĩ. Yes. Rũgongo rũrĩa rwitũ nĩ tũragĩire waciri. Kuma rĩu kĩharo kwambata na kũu.
ona gutukara mundu ta ndindiri nyagira heirwo wa asiri no riu nake president ri no arabatara kindu gitagwo food soldiers bunge no ndungiruta food soldiers othe ungikimeheria othe koguo ona ndindi mwamuona oguo ri mutige ciria ati ni kau aca ndindi kina ichungwa yes acho ni andu very crucial very riu nake riu ndindi no tukumwetha nigetha tuone uria nake angitwagararia hau hangi he rigiji yes tondu nake no mundu ukiri na raini wathani-ini uyu ukiri kuo ni uru muno uko saini na rigiji ni uru na bara cia tene ni twakeninire aya aithio ni Jeff kuria ndagaithika areo kuo nimesalimika ene tugire twina mbeca ithaa riri iwega thuba ati ndikirite na uru ta wewe Lins wena tusemanie Malin Resort kuria Naivasha tuge Queenia hau he mundu waigua ugaga Queenia ithangero na ndagĩka 34 uririkane tũrĩ na mbeca ciaku ciringi 300 ithaa rĩrĩ wĩna hotani agĩtũkũnengererio mũndũ 333 we ũrekĩra ciringi 99 harĩ paybill ya 50 70 90 paybill ya 50 70 90 akaunti ũgekĩra kei mbeca ũgekĩra ciringi 99 na kũrĩ ona bonus cia 45000 ĩkĩhanda thaa kenda na ndagĩka 40 igĩtia ndagĩka ta ithano ũguo wakenda na fote kwina bonus cia 45000 yani aithe ni mutakinya atikihurukite kuria ndaraca mena ithe wa Cipriani uthuriti Martin no wakamati yes ndagaithika mũno mũno ngona ithe tikirite na uru Nike fera sidika negoro horo ucio thutha-ini ndaigua he kindu haraga aigua thiri uri kurutwo ri ngiri iri kweherio ki oina watia iri kweherio ciringi iyo ti ngiri riu ni magana reke sikiumenene riu ri athuri Amerikevu ri ni athuri megakundi kao mathondekio tene muno mageta Amerikevu yes ni athuri mugwanja makoretwo makigithia mbeca hamwe savings na kugura ngato indo riu in the recent times ri ni marakoretwo magura mugunda very prime acio magurire tene no riu kundu ndu iguyuka gukunukite guko gukurite kahora yes ni igwa mundu akiuga kundu guku migunda endagio ta kuheanwo na riu ndirahutika neguo kaimwa joke ngona mo no jo twanga tirembaro tina mangotore na riu ni mamilioni umuthi une tunagete milioni thate maita mana yes ni maraki na mugunda parcel njega muno na mara approach one China wa miako mena project marenda gwaka na ni China nao ria ri matu akoigerera makigura kindu ni maigagirira wega proper ndaigua ta iciri ri gwathuri meho Murang'a marako ne muwaria ukora kwanyu Murang'a koreria nginya kwanyu agetherera akamenya mwene ni ng'ania na kwao ni njumbi kana marimera yes ala wajerere agoko hau na VX ni kure V8 na kure VX waria mathia isi to 100 series oka ku akura haye ama na salimia wewe anaitwa Abdelkader mama
Baby yangu ndio fardosa. Sasa anakuja hebe. Sababu sasa anaambiwa wewe msemaina yuko shamba yake kubwa bahala yake isiri. Mosi nayo kake mera we want to develop. That we have not enough space. We want to buy. Anda top from you. Makiwa mali kana makiwa na basi ni jago na mauna nari. Mundu ni agweka kaundu. Ni mbesa njega. Yes. Makiodia how much you want to buy? How much is two acre? Yes. Oh, we want to buy the price of touch or two.